Fio. Kiumia gĩaku kĩhana atĩa? Koretwo gĩkĩega pio. Right. Na rĩu ndĩ mũhonu homa. Wĩrĩga gũkahana homa ngakwĩra ũikare o nĩ honu Ngai witũ nĩ arahonirie. Hallelujah. Ndĩrauga nĩ thengiũ. Right. Na ndĩ mũkenu mũno gũkorwo haha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Nĩgetha twenderee gũbundithia andũ aitũ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega. Nĩguo. Ĩni. Ndakuona ngakena ngakĩmenya atĩrĩrĩ. Mũciĩ ndũcokagwo wĩ mũru. Ndũngĩcoka handũ horu, ndũngĩcoka kũndũ ũtaraheo cai. Nĩkĩo ndoka. Ũnyua maĩ. Ũnyua maĩ ũinũke. Nyua maĩ nyinũke, ndĩ mũkenu na njiganĩire. Good. Wĩ kũmarigita wiki ĩyo yothe tũtanacemania wiki ta igĩrĩ? Mokĩte mũno. Ngai witũ agocwo. Nĩmeyumĩrĩtie. Right. Na nĩngamarigita. Nĩguo. Na ndĩna ũma atĩ nĩmahonete. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na no marenderea kũhona. Amen. In Jesus name. Amen. Nĩndũ mageithie kamera ĩno mbere yaku Karo, ũmere rĩtwa rĩaku, ũkoragwo ũkĩmatungatĩra kuma mwena ũrĩkũ na nĩgetha twambĩrĩrie tabarĩra. Okay. Right. Mwĩroreri wa Kameme TV, ndakũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kwa marĩtwa nĩ ndagĩtarĩ Karo wa Mwangi kuma kwa Bloom of Health Nutrition Clinic, kũrĩa tũrigitanaga na ndawa cia kĩmerera, ndawa cia thondeketwo na mĩtĩ na matunda, na nĩ tũrigitaga mĩrimũ ya aina yothe ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩkũgia, na nĩ tũkoragwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi harĩa OTC o mũthenya nginya mũthenya wa mũthĩ kiumia. Nyũmba ĩtagwo Simare, first floor, mũrango namba 1. Na kũrĩa kũngĩ tũceraga nĩ ta Mombasa nĩ tũkoragwo kuo mũthenya wa Juma, kiumia na Jumatatũ, na kuo Malindi tũgakorwo twĩ kuo mũthenya wa Jumaine, wa Ijumaa, sorry. Na kũngĩ tũthiaga nĩ ta Nanyuki tũgakorwo kuo mũthenya wa rũciũ, na Naivasha mũthenya wa rũciũ, na aikari a Nyeri na Thika nĩ makoretwo makĩnjetha mũno, na ndĩna ndeto njega ya kũmwĩra nĩ ndĩrakinyire kũu kwanyu. Nĩ tũrĩcemanagia na aikari a Thika o mũthenya wa Wednesday Thika taũni. Nyũmba ĩho nĩ ngũmwĩra ũrĩa ĩtagwo, wakorwo nĩ ũkwenda gũka no ũhũrĩre thimũ, nĩ ngũheana namba yakwa kũu mũico. Na aikari a Nyeri na inyuĩ tũrĩcemanagia o mũthenya ũcio wa Wednesday, na Kĩrũgũyo nakuo tũrĩcemanagia mũthenya wa Thursday, na kuona Ikuru tũgacemania mũthenya wa Ijumaa Friday, na Nyahururu mũthenya wa Jumamothi. Kũrĩa kũngĩ ũtanaigua ndagweta nĩ ndaheana namba, nĩ ũkũhũrĩra tondũ ndingĩhota kũgweta guothe thaa ici, tũthiaga kũndũ kũingĩ mũno na nĩ ngũhota gũgũtarĩria. Koguo karibu sana, twenderee gwĩthomithia ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega na mĩikarĩre mĩega, na Ngai wa mwene kũmũrathima. Nĩguo karibu sana ndagĩtarĩ. Na nĩ ndaigua nĩ wandandũkĩte biũ, koguo nĩ ũkinyagĩra andũ ũrĩa kwagĩrĩire. Na andũ othe mendaga gũthondekwo nowe. Rĩu wĩkaga atĩa rĩrĩa mũndũ onayo nĩyo challenge ĩrĩa nene. Wĩkaga atĩa? Ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa nene. Ta rĩu rũciũ ndĩ Nanyuki, tondũ kũrĩ ũthiĩte maita merĩ agakora ndagĩtarĩ ũngĩ akarega gũthondekwo. Oh my God. Rĩu rũciũ ndĩ Nanyuki. Nĩ gwĩtinangio. Rũciũ ndĩrathiĩ Nanyuki tondũ rĩu nĩ ũndũ wocio, na arĩa angĩ aingĩ makoretwo makĩenda kũnyona niĩ mwenyewe, nĩ ngakorwo ngĩthiĩ mũthenya wa rũciũ. Toguo ũhoro wa gũthiĩ Nanyuki rĩ, tondũ tũrarĩrĩria ũhoro wa kwaga ciana rĩ, ũrathiĩ kũrigita mĩrimũ ta ĩrĩkũ, hihi no ũhutĩrĩrie iria ũkoragwo ũgĩthondeka nĩgetha andũ a Nanyuki makorwo makĩmenya magoka mena mathĩna marĩkũ? Okay. Mĩrimũ ĩrĩa thondekaga nĩ ta arthritis, nĩyo mĩrimũ ya marũngo, mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa high blood pressure, nĩguo kũhaica gwa thakame, mĩrimũ yothe ya nda, gas, H pylori, ulcers, na mĩrimũ ta ya kwaga ciana, ĩyo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na ũhoro wĩgiĩ arũme arĩa macoketie macembe thito, na maũndũ mangĩ maingĩ ta hemorrhoid, asthma, tũthondekaga mathĩna maingĩ mũno. Rĩu gũkũringana na thĩna ũrĩa woka naguo, na woka naguo twaũthima, kĩndũ kĩa mbere gwitũ nĩ gũthima. Tũtithondekaga tũtathimĩte, tondũ tugaga ũgima wa mũndũ wa mwĩrĩ nĩ wa bata mũno makĩria, na tũtiendaga kũ encourage mũndũ akorwo akĩgũra ndawa over the counter. So woka kũrĩa no nginya tũgũthime, ĩyo nĩyo
kiria ya mbere chapter ya mbere. Yes. Na muoe history ya mo. Yes. Turambiriria na tafarira ikoragwo very interesting na nikukenete muno ni undu wa guka kwariria uhoro ucio wa kwaga ciana because I think kiu nikio kindu kiria kiuragaga muno atumia aiki muno ati ona ungikorwo na mbeca cigana ndirio kana setup ya Africa nituonaga kuria ati no uige kanyau no uige kagui ona kuria andu matakorwo na thina wa kugia ciana na matirenda but in Africa nituiguaga muno mundu agitira gukorwo ukigia mwana waku ugitwo mamu no ugitwo daddy kiu ni kirathimo kinene muno right na gikeno kinene muno muciini tukiambiriria kuga horo wa kwaga ciana ri tukiambiriria na history ya kwaga mwana ri yambagiriria ha na ni maundu mariku macungagiriria mundu akaya gukorwo ni akaga ciana the primary reasons cia kwaga mwana. Okay, ni wega muno ni kunjuria kiuria kiu tondu ni kiuria kiuritio ni andu aingi na ndakena muno nani ni gukorwo tukiaririria chapter no muthenya wa umuthi. Right. Andu aingi aria mageraga maundu-ini maruo na maingi riria mwana aga thiini wa mucii ni atumia. Tondu mundu wothe akoragwo akiorota mutumia akauga nowe wina thina ndaragia mwana. Right. Na niho hakinyaga ngera mundu angikorwo wina thina tocio gwaku nyumba mwandamane inyueri muke tuthime inyueri nigetha tumenye haswa no ni gukora mutumia ikarite gwake nginya miaka 10 miaka 15 miaka 5 miaka 2 mwaka tugaga waingira kihiko-ini wagirirwo guikara ihinda ria mwaka umwe nigetha ukorwo conceive ungikiria mwaka umwe ta conceive no wagirirwo guthi kurora kana kurorwo kuona ndagitari nigetha akurore na amenye thina ni uriku. Right. Na kiria kiragomera atumia muno thina uria urehaga muno uhoro wigie infertility hari atumia ni kindu twitaga PCOS. Nindo icio etagwo polycystic ovarian syndrome. Iyo ni tugaga ni is a common hormonal ithiaga ka affect hormone ire ingi ka affect mutumia wothe urenda gutuika mam kana erende gutuika reproductive agakorwo hormones ciake ni ciatuika affected na ciatuika affected ugakora mutumia ucio ndangihota gu conceive. Right. Tondu kindu kia mbere agikorwo period yaku yukaga thiku 35 kana egoka tene egoka thiku 21 ndukoragwo na chances ciaku nyingi cia kwaga ovulation ciguru. Mundu ona period yake thiku 30 after 35 days after 21 days yandegerirwo guke mbere muno kana thutha muno tondu ovulation ni kwaga na niyo tugaga mundu ena irregular period. Okay. Yeah. Okay. Na riria waga ovulation weta mutumia ndungihota kuoha nda. Ovulation ni do. Ovulation ni fluid tugaga ni magical fluid iria yumaga thiini wa mutumia riria riki uhoro wa kahinda gake ka mweri na akinya haria ha ovulation riu iyo niyo turauga ni tumitaga markers. Cervical markers ni cervical markers niyo fluid iyo yumaga nayo niyo ekuaga itumbi niyo tumaga itumbi rituike released riu riria wakorwo nduri na ovulation iyo kumenya gutire fluid irauma. Right. Na iria ekuma fluid iria ekuaga itumbi yagirirwo gukorwo very clear. Riu ungiona ringi iria irauma ina yellowish ama haiko vizuri yani haiko clear imegonjeka ukamenya iyo hatire itumbi rirauma. Eno ni after period. Yes. Nirio ku happenaga ovulation. Agikorwo period yaku yukaga 28 days. Right. Hau niho ugukorwo ovulate uria kwagiriire. No riu mundu wa miaka 30 mundu iroka after 35 days ama 21 days ni hinya muno na amenye akiovulate. Right. Yes. Right. No menye riria muiretu aciarwo ambagia gutuika machua akana guthondeka matumbi around 9 years hadi 13 years. Right. Hingo ino arakinya adolescence ni hingo arehariria niguo na hingo iyo ri ungithimwo matumbi maku mothe makoragwo me 300 nginya muiretu eni guthie 500. Yes. Wow.
riu mathiaga uria urakura arafu uria ura receive kahinda ka mweri agikorwo nduri prepared gutuika mam kana kugia mwana hena itumbi riu ni rithiaga na rigatuika ria gukua rigathira. Now that is a girl. Yes. Let us come to a man. Turatwarana haha kwa haha. Nigetha kana kuri undu utarikitie kuga hau nigetha turuge kwa muthuri. Asa no turuge ntugucoka. Nake acokagiriria hakwaga mwana tondu no muiritu uorotagu. Riu haha naho ha thuri twendaga mundu agoka tugathima sperm twi kindu twikaga test yetagwo sperm analysis. Tukamenya sperms ciaku ihana atia na kana ni mature kana ci ndwaru kana ndora produce sperms. Tondu no ukorwo te go produce sperms. Kwi manjiraga marutaga riera kana agakwira ararima akarima na guti kindu ararikia gikauma. Nona riu kana gikauma na gitire na matumbi. Kana gikauma na gitire na matumbi kana akarire semen ageciria ni sperms. What is the difference between sperms and semen? The difference is sperms ni mbegu icio citumaga mutumia ohenda iria thie gacamania na itumbi ria mutumia na nigetha igaform mwana. Nayo ino semen ni mai maria mamikuaga. Ni ngari ya sperm. Ni ngari ya gutwara sperms gukua mwana kumutwara thiini wa mutumia nigetha ingire haria agireirwo. Right. Atuike wa gwika atia wa gufatarize ya reke ngurie atiriri kuri wauga ati andu matakoragwo na matumbi makuru uguo ni kuga atia? Ni kuga atiriri wina matumbi but haina ile nguvu matire na hinya uria wa guswim. Maingi ni maria marakwira sperms ni iri nyingi ni irakua stana kinya haria ciagireirwo ni tondu itire na energy ya kuigana. Riu ni tuthimaga maundu ta mau nigetha ukamenya sperms cia mundu uyu ri cigana ati ara produce sperms atia. Tondu toria ndaugire kahinda keho mundu no miagirirwo gukorwo agi produce sperms 1.5. Kikava sperm icio cingeukire cie mbeca handu hari no. Ĩĩ tũngĩrĩraga kaga gwĩtwo mamu rĩu kaba ũguo ciokire ciũguo cirĩ atingĩinũka ona kaba ũguo matingĩinũka matingĩgakinya mĩciĩ reke ituĩke sperm please reke cikare ũũ rĩu jambo rĩu angima acia withdraw tumwage so riu angire angicairwo nginya ricu anyway riria wauga ati muthuri sperm ciake ti nguru ringi kuri hindi waugire citire na muting'oe. Yes. Citire na kiongo kiega kana citirahota guswim kana ni ndwaru. Maundu mau mambagiriria ku kana hihi mathina ma matumbi ka matumbi ma muthuri mambagiriria ha kana niki ki affectaga matumbi mau makaga gukorwo makinyanire? Okay, mundurume ambagia kumachua ario kanini na nikio wonaga kana gokira ge kahii ugithi gukaruta na pampa ni ugukoraga ge straight wega biu rirukite na riu hau niho mwana ambagia mundurume ambagia gu produce matumbi make riria akinya around 8 years and above. O mambagia mbere itu niguo mambagia gu produce mundurume machuaga mbere ya muhiki. Right. Sperms ciambagia gwithondeka tene. Riu hingo iyo ri niguo ukoraga no akigimara na nduramenya wina thina. Ugakoraga ringi nginya ringi ni uraturwo nginya ni testicles tondu kuu niko sperms cikeji producaga. Ugakoraga ringi ugithie kurorwo ni infection yekuo riu rira infection iyo yaingira testicles ini ni ikoragwo iki affect sperms na igatuma sperms iria cikorwo ci ndwaru. Oh Lord. Na ni hothiaga ugakora mundu ni arageire mwana ni disable no ndaroye ndamenyaga uria kana uria hana. Na ningi ugakoraga ringi wina sperms no sperms ici stire no hoti wa gutuma mundu uria ungi akuwenda ni tondu stire na uigiririku akana ni nini cigakorwo stirauma iria ciagiriire.
no menya nĩ kamwe tu kana twĩrĩ nĩ kamwe tu kahotanaga right nĩ kamwe gatengeraga mũno nĩ kamwe tu rĩu ũmenye kũngĩka atĩ tũngĩkwĩra tuothe njĩra no ũtũrĩa mbũrĩmaga mũtumia nĩ causes irĩkũ icitũmaga tiga rĩu infection nĩ infection wauga citũmaga infection mũno nĩcio ci affectaga sperms arafu na mĩrĩre tondũ mĩrĩre nayo nĩ ya bata mũno mũno rĩrĩa ũrarĩa wĩ mũndũrũme nĩ wagĩrĩirwo kũrĩaga irio cirakũhe enough energy cigakũhe vitamin A yani cigakorwo cigĩkũhe kila kĩndũ kĩrĩa kĩrabatarania thĩinĩ wa mwĩrĩ tondũ hingo ĩyo ũrathiĩ harĩa nĩguo sperms cikorwo ikĩjiproduce rĩu angĩkorwo nginya ndũrĩ na energy ya kũigana kana nĩ wetukaniri na njohi nĩ wanyuire njohi mũno kugucia wa thigara naguo nĩ affectaga sperms ugakoraga mũndũ ũcio ndarĩ na ũigĩrĩrĩku kana kũhũthĩra ndawa cia kũrebia ugakoraga mũndũ ũcio ndarĩ na ũigĩrĩrĩku kana ndarĩ na ũhoti wa gũteithia mũndũ wake kũnyita nda okay koguo kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ ũkubia mũno ti kuo gũciara yes ona no ũkorwo cikiuma kuma no ũkorwo citirĩ na hinya ũkorwo no gũkua ikuaga nawe tũre hau ũmbũrĩmĩte mama ciĩkuo no rĩu nĩ wega ũkarorwo na nĩ njĩraga andũ aingĩ arĩa marenda kwambĩrĩria mũciĩ nĩ wega mũgathiaga gwĩkwo test ingĩ cia kũmenya ũrĩa mũndũ ahana atanakinya step ĩyo ĩngĩ nĩ ũndũ wa ku avoid maũndũ maingĩ koguo no gũkorwo atĩrĩrĩ mũthuri nĩ acukiria ngari nĩ acukiria athii Limuru ona tiga gũthiĩ Limuru ũka haha Westlands ona ti Westlands Ndikonja amatera hau maumĩte Nairobi maumĩte Nyamakema maikũrũke magũrũ na megũthiaga Naikuru drop Konja koguo no drop Konja na agĩe mwana ĩni akoma matumbi make kabisa no drop Naikuru na agĩe mwana bas kana Gĩthumo kũrĩa kũraihu makĩria na kore bado gũtirĩ na kĩndũ kĩreoka mwana acoke agĩe mwana nĩ akwaga no tũthire gwa cukuru mwana nĩ ndĩ no menya rĩu nĩ mwana aretha na nĩ areĩtĩkia na ndangĩtĩkia atĩ rĩu we nĩwe wĩna thĩna bas ndangĩtĩkia tondũ ta rĩu nĩ gũkoragwo na primary infertility ũgakorwo rĩngĩ wĩ ta mũthuri hingo ĩrĩa warĩ rĩngĩ kijana-inĩ no wahirire mũndũ ihu na mũndũ ũcio akĩgĩa mwana rĩu we ũkoragwo ũkĩmuga niĩ nĩ ndĩ mwana ta rĩu nĩhe rĩu moka kwĩ ndagĩtarĩ ta nĩ rĩu manjĩraga ũguo ũkaigua gĩkwĩra niĩ ndagĩtarĩ nĩ ndĩyũĩ nĩ ndĩ mbirarũ handũ koguo niĩ ndirĩ na thĩna o wothe na kakariganĩrwo no atĩrĩrĩ mĩrĩ nĩ ĩcenjagia nĩ kũrĩ ũndũ wa gweta primary infertility nĩ mũndũ ũtarĩ wagĩa nda kana mũndũ ũtarĩ wagĩa mwana mũthuri mũndũ ũtarĩ wakorwo agĩte kana handũ ĩyo nĩyo primary infertility yes what about secondary infertility nĩ ta rĩu ũguo niĩ ngorwo ndĩna twana twakwa na nĩ ndĩkĩhe handũ ndagĩtarĩ ndio mutumia ndoi kana ona no korwo uremetwo mwagite mwana akauma agathia akageria nigetha akorwo eshua handu wa gukunyita guoko mugithie thibitari muthondekwo agathi kugeria hangi agakigĩa nona riwe gutura mburimaga mutumia na riu umenya gukoragwo very tricky he ndagĩtarĩ tondu no akorirwo arathire aragĩa no ti wake ni wa Kamau bas ucio ru niguo thina uria ukoragwo ho rĩu oka harĩa wa mũthima wa mwĩra ĩhĩ sperms ciaku ihana ũũ no mũndũ ũcio ambagia kũmaka tehe wanjĩrire gũthiĩ ake DNA chini ya maji nona rĩu nĩ njuga handũ wa maũndũ ta mau mothe rĩ ndũnyite mũtumia waku mũtiandamane mũtithimwo inyuerĩ thĩna woneke mũthondekwo tondũ mũkĩnyitana nĩ mũciĩ mwambagia gwaka ti kũgeria rĩu nĩ wega haya ĩno ĩngĩ nayo secondary infertility nĩ mũndũ wĩna ta rĩu ũguo tũuga
mundu wina kana handu no riu agakorwo ni aretha kangione mutumia akaga na hau niho andu aria mena thina muingi muno andu magire kana kamwe ni maretha gakeri na nikaga iyo niyo secondary infertility right twambe turuge mwena wa mutumia nigetha tucoke mwena wa muthuri riria mwambiririe na mutumia thabari iyo tuge ni secondary kana ni primary most of the times twambiririe na primary infertility mukoragwo ni mathina mariku muragumanira namo kana hihi akoragwo ni mathina mariku maramutuma agakorwo ni agite mwana kaimana okay undu ungi naguo ni ta fibroids fibroids cingimera uterus-ini ni iburokaga sperms cia muthuri kuingira thiini wa mutumia riu cingike block hatingikorwo na access sperms no kuma ciumaga haya thina ungi naguo ni wa ucio ngugite wa hormonal imbalance na ngauga horo wa tubes kindu kingi naguo ni overweight right ungikorwo wina overweight ukoragwo ugiproduce matumbi maingi muno excess gukira uria magirire na maingi mamo ni useless na ni hokoraga mundu ni anyitia nda no igakorwo ni ectopic tondu itumbi riria rirari empty ona raigira thiini waku ni ugwithima no kona wina ihu no ritirakura itumbi mwana ucio ndarakura aikarite uria athire nona riu weight ni njiraga andu magerie kwirora weight yaku wi mutumia mutumia fibroid hormones na kiria fallopian tube mikiha kuhingara alright mikihe hingiranathagio niki mikihe hingithanagio ni riri tariu he thina twitaga wa pelvic inflammatory disease unyitaga ubu nda ya mutumia na riria wanyita nda ya mutumia ni ukinyaga handu kambia kuruta tari discharge discharge yo niyo ingiraga thiini wa fallopian tube nega create ka blockage no ngikorwo bado kinyitwo ni mirimu ino ingi ya kugwatania tondu ta riu PID iyo pelvic inflammatory yukaga na njira ya kugwatania riu no ukorwo ringi wanyitetwo ni gonorrhea igikura kana chlamydia igikara thiini wa mwiri igituika ikinyita riu igioka riu igituika ironda na igicoka ikihona kiria giko kiria ri gigitigwo kiumite mikiha-ini nona riu gukagia na blockage riu sperms cirigiukaga kana mbegu cia muthuri ciriukaga cikaingira igacoka ikauma tondu citire na gwa kugera tondu itire na gwa kugera riu ri twambiririe uhoro wa icio nicio indo iria ituma mundu hihi age ukorwo ni agite mwana completely ni nyingi muno ni nyingi tondu hena nginya uhoro wa kwenji expose wi mutumia handu hena chemicals ina affecting sana tariu andu aya mendagia mathabuni maya ma guthondeka na nio marethondekera na chemical icio hau angikorwo ni mutumia akoragwo akiji expose na thina na chemical icio ni ikumu affect agatuika wa kwaga mwana koguo cio naguo ni undu ungi ningi mutumia angikorwo no wa kugucia tuthigara muno hena high chances ciake kwaga mwana yes riria mundu oka riu kwanyu na ena mathina macio ri mwambagiriria hahe mutumia nigetha mumenye hihi because now we are talking over 20 reasons on why na nduramenya ni uriku muthimaga mathina mau mothe kana mwikaga ati right riria woka mwambagiriria na primary causes twambaga riu turoraga uterus yothe causes ciothe iria tuwi cingi cause wage mwana okorwo ni ta hormones icio okorwo ni fibroid tugathima ciothe nigetha riu tugikwira result ni ici ri riu tutithimaga kindu kimwe twendaga woka tugathima kila kindu tiuke tuthime mikiha ningi rucio uke tuthime fibroid aguo kiki asa twendaga tugathima ciothe fibroid mikiha everything nigetha tugicoka guku take over kana tugigo take through nitugukorwo tugikwira thina ni uyu tukwambiriria haha no rehetwo ni giki no ngithiro let us talk about now fibroids no ici cia infection na most of the times andu ni marorire infections muno na nicio ciina blockage tubes
nĩ gũthĩnja mũthĩnjaga nĩ ndawa mũheanaga or how do you treat? Asa ithuĩ tũhũthagĩra ndawa. Right. Ithuĩ tũhũthagĩra ndawa. Rĩu hingo twagũthima nĩ tũkũmenya ndawa wagĩrĩirwo kũnyua ihinda rĩigana atĩa nĩgetha mĩkiha ĩrĩa hinguke. Na hingo ũranyua ndawa icio nĩ ũrĩkoragwo ũgĩũka kiriniki tũkagũthima na nĩgetha tũthiĩ tũkĩonaga irahingũka mĩkiha ĩrahingũka na point cigana. Tondũ ihingũkĩte yagĩrĩirwo gũkorwo A3. No rĩu hingo rĩu tũragũthondeka rĩu tũthimaga point icio kuma harĩa ya blokeire cikũrũke nginya ikinye 3. Koguo urenda kuga there is a possibility ya mũndũ ũtarĩ wagĩa mwana no agĩe. Mũno thondekete ingĩ mũno. Nĩ ũrĩkũ ũcio ũtangĩgĩa? Ũrĩa ũtangĩgĩa mwana nĩ angĩkorwo no wagĩkũrire kuma wĩ kairĩtu na ndũrĩ wakorwo ũkĩona kahinda gaku ka mweri. Nĩ hinya mũno ũhote kuoha nda. Tondũ njugire kĩndũ kĩa mbere mutumia agĩrĩirwo nĩ kuoha nda hingo ĩrĩa ovulation yambia. Na rĩu angĩkorwo ndũra receive kahinda gaku ka mweri ovulation ndĩngĩoneka. Na hingo rĩu ndũngĩkĩoha nda tondũ gũtirĩ itumbĩ rĩrauma. Gũtirĩ itumbĩ rĩratuĩka release. Ũcio tũtingĩhota kũmũteithia. No mũndũ wothe wanagia kahinda gake ka mweri ena chance ya kũgĩa mwana. Glory to Jesus. Ona ĩngĩkorwo yũrĩte tondũ kũrĩ mokaga magakwĩra yũrĩte nginya mĩaka 10 mĩaka 5 nĩ tũthondekaga na period ĩgacoka. Na yarĩkia gũcoka tugathondeka ũhoro wa hormones tondũ nacio no nginya cikorwo ci affected. Tugathondeka rĩu ũgacoka ũgakĩoha nda. Nĩkĩ gĩtũmaga kahinda ka mweri kore? No kore tondũ wa maũndũ maingĩ, no kore nĩ ũndũ wa gũcenjia weather, no kore nĩ ũndũ rĩngĩ wanekwo operation, rĩngĩ nĩ wĩkĩtwo operation ũka affectwo nĩ ndawa iria, na no kore rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ rĩngĩ ũkoretwo ũkĩnyuĩra ndawa. Na no kore nĩ ũndũ nginya wa weight. Ũngĩkorwo wĩ overweight nĩ ũgũkora period yaku ĩkĩũra. Na ningĩ ona horo wĩgiĩ family planning, kwĩ mahũthagĩra family planning ũkaigua period nĩ yorire. Ona arĩkia gũtũmĩra tigana nacio akĩenda mwana etereire period ndĩroka. Rĩu andũ tacio nĩ mokaga na tũgathima na tũgatuĩka kũmateithia na magateithĩka. Tucoke kwĩ mũthuri. Mũthuri nake nĩ kosi irĩkũ citũmaga age mwana? Mũthuri kosi citũmaga age mwana nĩ ta thĩna ũcio wa infection. Infection ici cia njĩra cia ũciari. Tondũ rĩrĩa infection ĩyo yaingĩra kũrĩa sperms-inĩ nĩ thiaga na weka block tũmĩkiha tũrĩa twa kũruta sperms. Na tũkoragwo twĩ twĩrĩ. Twa kũruta ciana tũkoragwo twĩ twĩrĩ. Rĩu gĩko kĩu discharge rĩrĩa wĩna infection either gonorrhea, syphilis, chlamydia, gonococcus nĩ nyingĩ. Kwĩna nginya gonococcus. Kwĩna nginya. Twagĩthire ro hau. Gũthira ndĩa. Rĩu kĩrĩa hingo mũthuri arwara infection ĩyo rĩ nĩ akoragwo akĩruta discharge o ta ithuĩ. Hold on. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Karo agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wa kwaga ciana na mũno tũkĩarĩrĩria ũhoro wa primary infertility and secondary infertility. But the good thing is tũtanathiĩ breaki atwĩra mũndũ wothe wĩna periods ena mwĩhoko wa gũkagĩa mwana. Koguo tũcokererie nĩgetha tũmenye ũkwambĩrĩria ha. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria. Kameme TV. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something. Dial *423#. Get DSTV Compact for 3,700 Kenya shillings and connect to all the football you want on DSTV. Umako niki bago nĩ gũkorwo kinyĩte gũkũ thaa 4 ngendeaga ndangari ndike nguire mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress abohĩjio nĩ maku awe together ũramaanisha atĩa kenjokere ndina mood cia gũkwarĩria nĩ gũte gũtheri niĩ ona nĩ ũranjagira kiene nĩ maũndũ marĩkũ wambia bure kabisa no raruma nĩ atĩ ũngĩka tumie kanua kau kagũtuire mata kaukire kũnjirithia igua rĩu no wambia gwĩka ũwa amucerana
kora we naguo we niki wona nie ndeka ona batira ukora wikirite marinda we we ungirwo ndungĩigua nyũgwĩbanga ndũkwenda mataro makwa Urenda ndakare we? na ndirege Tundu arakara wikaga atia? Ona ndũĩ. nĩũgũ ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we Ruo yake ndangũteithia nakĩ? niĩ ndioe no menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra we serious nĩkĩ kĩragũthekia That's nice. Kawagecheza. no nĩ wageria wĩ mũru tugicokereria guku ni gwa Kameme TV muthingi wa ruriri njitagwo Ngecua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua ngwiraga ndukaneire na ndukanemene no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ gakiona mundu gwitwo Milka Muriuki ni arathi na mbere na kwirorera na ni aroria kiuria Veronica Kierio nake akiri na kiuria mundu gwitwo Akothe Omosh ona ni arakirorera Regina wa Mugunda na John Mwaura ati Gonokoko mugukua muno kwena ngirokiriretwo Gonokoko ni mukuona uria mukuona inyu turathi na mbere na gukorwo tukinyitanira na ndagitari Karo agithi na mbere na gutwira uhoro wigie kwaga ciana na muno ni ndakeigua uria uga kwina maundu maingi muno tuthomaga gwiragwa kwaga umenyo andu akwa moraga ni kwaga umenyo. It's very good for you to sit here wahota guteithiriria murata guteithiriria brother guteithiriria sister ona guteithiriria ucio muriganitie ugi ni utonga ugi ni utonga utaguragwo otiga wikare thi uthome na nigetha tuthie na mbere na kwigitira maundu matiganite twauma na maundu megie Gonokoko na mama kane horozi ni mama kete muno koguo uga ni maundu maria magiragiriria muthuri akorwo ena spams mature kana spams jiganu cia gutuma hote kugia mwana na angikorwo ena cio percentage iria nene niringi ni ndwaru. Oh yeah. Tondu infection hiyo no yage ku affect tumikiha ithie ingirite thiini wa matumbĩ ingirite thiini wa sperms. Right. Yeah. Na tuike ya ku affect sperms iria na cituike cia kurwara. Na riu tondu we ndũĩ ri ugugithie kuma haha ugithi na ikuru ri ugietha mwana ugacoka ugakoraga ni wagia kana ni mani kirathimo no ugakora kana kau kena kawathe haya kena kawathe ene yeah percentage iria nene ucio niguo rehaga icio nicio irehaga wathe ni ndu wa spams gukorwo itari na ugima uria mwega na ni ugukora muthuri akirehe mutumia iguru muno ni kugia kana kena wathe na akariganirwo niwe wari na gathina kau niwe watumire magie kana kau koguo angikorwo hena kaundu ta kau kwanyu ni wega mwende mwana ucio tondu ni agiukire na mutirigite koguo wathe wa mwana kana thina wa mwana ukaga kumaga na itumbi yes tondu bebe ikoragwo ndutu tiguo bebe asa oh my god nado matimenyaga ugaga ni mutumia waciara mwana utari mwega na ni itumbi riaku no waheire ugathie ukakorwara infection ukaga guthondekwo kana he iria uthondekagwo igaturecokaga na ringi raturecokaga tondu kwanza athuri aingi na matikawendera maingirira athuri aingi matirikagia dawa anywa dawa aigua wega hanini uguo dawa cikaigwo kando tondu na ringi ona ungiona mundu okite gwaku ni umwiraga na wanywa dawa ici ni ukwambia kuigua changes na wambi kuigua changes itigakuhenie ni wagira wage gucoka kliniki guka guthimwo no korwo hena dawa ingi wendere nacio ni tondu gukorwo wahoreria thina no nduna unina koguo riri ugacoka wi more powerful gukira uria urari ho taru we no raigwetwo Gonokokos yukaga na gonoria gonoria riri ingira thiini wa mwiri yaikara kou yethegea yeruga ikarehe infection inayo iretwo Gonokokos kuri ungi urari kundio kani guthi urathirire urakuirwo ni kiguo giki kirokire wetagwo ati uyu wa gonoria yari itahonagwo kana yari iguru muno no Gonokoko yo yari yari no nayo kai gonoria riu ingikara muno ndoge gwituika Gonokokos na ni ugugithie tondu rire yake ingiha thiini wa mwiri tondu infection winayo kindu kia mbere ndukona thayo na mutwe ndugutigithagiria na mugongo guturwo ni nda ya thi ugakoraga korwo ni mundu rume araturwo nginya ni testicles cina ruo piu kana agakoraga imwe niyo iratura na iratura ni tondu kamuhuko gaka gakoragwo gakuite kahumbirite
kiria sperms ciao niko kararĩo nĩ infection iria. Okay. Tugiuka thiini wa muthuri ri na mathina make makwaga gukorwo hihi no andu no ge tondu because now guka muthuri na mutumia ni go encourage all the time. Yes. Muthuri nake nigetha mumenye thina wake ni sperms muoyaga kana muikaga githimi kiriku? Ni turi ithimi iria tuthimaga tugathima sperm analysis na twarikia guthima ni tumenyaga ni thina uriku winaguo na uguthondekwa atia no korwo ni sperms utara produce ni tuhotaga gukuhe dawa no kambia go produce sperms. Yes. Riu athuri mena advantage gukira mutumia utakoragwo na period tondu riria woka ni tukuhota guguthondeka no hote kugia na mbegu. Is there a chance muthuri no aciarwo atekuhota kugia mwana? Ni magiciaragwo niki ni maciaragwo matekugia makona thina uriku agakorwo aciarirwo no gutire sperms cia citorete iproducete ringi no semen ikoragwo ikiuma na tondu ndari no menyo ringi ni mundu ni hingo aramachuari we riu tondu akuririo uguo ariciragia no ki ni twana araruta ariciragia no sperms na ni ndimeraga atiriri riria warikia uhoro uyu wa kihiko mwina mutumia waku roraga kiria kiauma tondu okorwo ni sperms cikorwo cie thick ni ukuhota ku differentiate sperms yes na semen. Semen ni mai very light uko mahana ma mucere mathambithie mucere kana waru no kiria no sperms ni thick. Riu riria wakorwo wona ringi kiria uraruta ni very light ona ndagitari tereke ngori atiriri sperm ri ugietha mwana maita maingi no cituike week kiria kwiraga ringi ari manginya maita matandatu kungigakia koragwo awikenete sperms iria ciumire cia mbere nicio ciuma fertile pio na cia keri hanini no riu angikiria hau icio ingi araruta ndagaicige no mwana aretha ni igoriro ni ciwikenaga tugire atiriri tondu na riu mundu agioka twambi kumuthondeka sperms ni tumwiraga ihinda rigana ona ndukambe gwika undu uyu ni gwenda ugire atiriri tugaga haha ugatiriri ungienda kumenya muthuri ni athire kundu na arima mugunda we rora kiria kirauma murigo wigire ni wa riu tondu ria mbere no ekinyie gakombe gaka haha na ni muritu no ya keri ukuonaga ikuruka okohe handu egukinyite ikuuthi niho ni watuteithagia kumenya kana ni macera cerete ungikorwo wi mugi mwena ucio ni tukoragwo twi aithimi tukoragwo twi mandagitari mwena ucio jamu ndangikena tukiuga uguo tondu aramenya ni turacina mbica turamuhutia handu jamu murigo wigirirwo thutha-ini tukague nigetha tumenye kae handu gereire ugietha kuhanda mbegu. Koguo ni turauga atiriri muthuri agetha mwana ni agire guka kurorwo tari angikorwo ni mikiheyo mihingi kuri mwikaga atia nao kwi dawa tumaheaga cigatuika cia kuhingura tumikiha tunjugire ni twiri na riu gakoragwo ni ta mutumia riria arohanda ri kana arenda itumbi rirenda ku release releaseagio ovary ciothe he ovary no release ya right kana ya left na nigetha ahote kumenya ni ara release yani ovulation yake ni ra take place ni akoragwo ena sharp pain thiini wa pelvic kana agakorwo ni araturwo ni abdominal agakorwo ena pain kana ki discomfort kana cramping iria tuiguaga hingo ya period hingo niguo mutumia akoragwo akiovulate na niguo itumbi rikoragwo rikiuma na eguturwo ni mwena uria itumbi rirauma ndungiturwo ni both side riu na muthuri nake no nginya akorwo mwena kiria mukiho mwe niguo uraruta twana uyu ungi naguo uraruta semen nigetha ciuke cikuo yes ndiwe kana kwambiriria tukwambiriria ciuria citu cia umuthi nigetha tukorwo tugicokeria andu ciuria nigetha ukorwo kimera kuria hihi mangigiuka ni undu wa fibroids nacio
ti nĩ ũndũ wa mathĩna makwaga mwana. Fibroids nacio nĩ mũgũthĩnjaga kana nĩ kĩmwĩkaga nacio? Fibroid woka-rĩ twambaga gũthima tumenye nĩ cigana na cimerete ha na cina ũnene ũrĩkũ, kana no menya he handũ cikinyaga ũkambia bleeding, kana nĩ ũkinyĩte stage ĩyo kana bado. Na angĩkorwo na nĩ ũkinyĩte stage ĩyo ya bleeding, ithuĩ nĩ ndawa tũheanaga, ũkaheo ndawa na ciga shrink. Na nĩgetha shrink no nginya ũkorwo ũgĩbuatĩrĩra ithimi iria ũgũkorwo wathĩirwo, nĩ tondũ no nginya tu observe na ithimo ũrĩa ũrathiĩ progress ĩrathiĩ hana atĩa kana ĩrenderea atĩa. Yes, tondũ cithiaga cigĩshrinkagi na zikishrink nĩ hivyo. Rĩu okorwo nĩcio irahingĩte kũrĩa gwa fallopian sperms itigũkĩingĩra na ũkĩgĩe mwana. Kũrĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, Sam Nasir, naumwa na testicles upande mmoja, what can be the cause? Icio no cikorwo nĩ infection. Ena infection so nĩ agĩrĩirwo kũrorwo. Niulizie friend yangu period yake ilipotea since alipata mtoi, it's now 8 years. Na aheirwo mwana via CS. What might be the problem? No uria ngugite tucia no kone hingo ingĩra ngugite angĩkorwo no ũgĩe mwana na tũrũ twagia mwana okorwo wĩna mũthuri no nginya ũkĩingĩre ũhoro wa family planning. He family planning ũhũthĩraga period ĩka disappear, ona watigana nayo period ĩkaga gũka, ĩgakorwo nĩ ya blokire ĩkũrĩa thĩinĩ. Na hingo ĩkũ thĩinĩ ũmenye ti healthy, tondũ ũmbĩtwo ĩkorwo ĩkiuma. Rĩu hingo ĩyo ĩraikara kũrĩa thĩinĩ nĩ ũkoraga nginya create growth icio tũreta fibroid. Na bado no akorwo nĩ affectirwo nĩ ndawa icio cia CS. Rĩu kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũka tuthime tumenye haswa nĩkĩ kĩratũma akorwo hana ũguo. Na mimi kuna mwingine anaitwa Lucy Kabuthi. Ayo ageshia, Lucy, please ask, I used to receive my period 4 days, but now it's only come for 2 days inaisha. Nĩ hena thĩna hau? Yes, icio nĩ thĩna wa hormones. Hormones so nĩ agĩrĩirwo arorwo. Kũrĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, mũgaka na nyuki kũu no nĩ ũkũmũcokerera. I want to get a baby girl. Is there a formula? There is a formula. Agĩkorwo period yake nĩ iroka 28 days, nĩ ekũhota gũtara thikũ iria cikoragwo ho na cikoragwo ciĩ thikũ 5. After wagĩa period ũtaraga thikũ ciaku, ũgatara thikũ 11 ũgacoka ũkongerera ingĩ 5. Ici 5 nĩcio ũgũkorwo ũgĩ expect no wohe nda, na 3 cia mbere nĩ cia kairĩtu. Tacokera rĩngĩ ona ndigũka taithĩrĩria ta mo ena ihe cia kwĩkũiyũra ikonia. Reke tũkume mũteithio. Chamo nĩ akĩmenyeka mũndũ wake nyamũ yake ĩ balance, period yake nĩ kĩrĩa nĩ regular. Yes, angĩkorwo nĩ roka wega, rĩrĩa yoka egũtara from day 1. Yoka nĩ tuge mũthenya ndagĩki 28 yambĩrĩrio mũthĩ. Yes, ũgũtara day 1 nginya harĩa day 11 igũkinyĩra. Icio menye okorwo wĩ safe, icio nĩ hinya ũgĩenda nĩ 50-50. No tugaga hingo yothe ũra have sex mũtarĩ na protection, hena possibility ya kũgĩa nda. No the high chances nĩ thikũ ici ingĩ cirauma 12, 13, 14, 15. Thikũ 5. Yes. Na ici cia mbere 3 nĩ cia kairĩtu. Reke ndĩmatarĩrie. Matarĩrie. Tamo nĩ ũrandĩka? Wĩna karamu? Ndagĩtarĩ ũguo na ũnikocoe okorwo nĩguo ndauga. Kuma rĩrĩa period cia mbere. Yes. Ũtare thikũ 11. Kuma cikoragwo ci 10 kana 11. Yes, hau ũguo. Tuge 11. 11. Kuma 11 rĩ ũtare 1 2 3 4 5. Yes. Yes. 3 cia mbere cia 1 2 3. 3 cia mbere nĩ cia Wangeci. Na 2 cia mũico nĩ cia Chamo. Good. Rĩu hau nĩho ũhotaga gwĩtarĩra kana so nĩ 12 13 14. 12 13 14 nĩ 3. Icio nĩ haha gatagatĩ wethe kairĩtu. Yes. 15 16 nĩ kĩhĩ. Ndigũĩ kana nĩ makĩnyita aya. Chamo nĩ wanyita? Aya echonjo. Nĩ anyita esa wai. Nĩ methe kairĩtu na mamu wetagwo Wangeci. Wow,
nä atä ngä tå tigä tie ndagätarä okay uria ungi tutigitie ni horo wa kwira andu mahote kuria na mirire ria yagirire okorwo ni atumia mundu ni amenye kiria agirirwo ni kuria nigetha mwiri waku ugaikaraga we healthy na we fertile throughout tondu ona riria waikara utari healthy na utari fertile mwiri waku bado ona gugikinya ni haria murathie kurima na muthuri bado ugukorwo utari na wigiririku muiganu tondu wa maundu maria mataraendelea na mbere thiini wa mwiri waku nake muthuri amenye horo wa mirire miega na aria mahuthiraga drugs muno magerie kumenya ati ni miturire yao marathukia na drugs ni njohi ni moe drugs ni drugs ni tairiko tumacha mwato ingate guko drugs ni take ona mundu drugs ni dawa cia kurefia uhoro wigie njohi kunyuaga makari njohi cinduru ici cia ibango ugakoraga mundu aracinyua ndariaga ni cia mugurire arokaga kuo kiroko ugakoraga mundu ucio nginya mwiri wake nginya wamurora iromo ni ciaheire riu imagine njohi iracina iromo ina kuu thiini gukuhana atia gugukorwo gwi guthukanu makiria indo ingi nacio ni dawa ici cia kurefia icio nacio ni njuru muno riria wacimenyera no horo wigie riu tumaundu tungi ta bangi thigara yes mundu ni agirirwe menye mundu tamu riu tamu no tumuroreire haha no ni araihi nyingi reke twari hakaire tu niho hamutindikite reke tuoe kiuria kimwe na nigetha tukorwo tukirikiriria kuri mundu ukuratie kiuria kuri mundu uroria kiuria nigetha tukorwo tukimwira na nyuki ugakorwo ko gakiona mundu gwitwa mama aroria atiriri hai kameme nimetumia family planning type 3 ni uranyita depo jadel na pills na nikaa sana nikakaa sana like 2 years bila periods nikatibiwa na gynecologist period ikarudi from hapo nimetafuta mtoi for 1 year na nimetumia letrozole sijui 2 times nikiwa nimepewa na gynecologist but bado sijafanikiwa nimepigwa hata ultrasound but sina shida but nikitumia hizi dawa za kuboost fertility na kuumwa sana during ovulation na during periods pia napata infection what can be the cause na niko na mtoi mmoja hau niho kwena thina mwingi muno wa andu aria marenda secondary infertility yes niyo yo gwaritio horo wayo ru ucio auga ni ahuthirite family planning mithemba itatu tofauti na agathondekwo na period igacoka no ndari agia mwana ru hau niho ndirauga mundu agigwikwa ithimiria ciothe cingituma wage mwana tondu hena kaundu kamwe tu kangikorwo niko karahinga gutuma ugienda kana unyitie nda riu koguo ni wega wikwo ithimi ciothe nigetha uhote kumenyeka niki haswa kirathi na mbere na nigetha uhote guteithika kuri mundu urauga John Speaks ni akoragwo ya muhunjia wa online ni atuhunjagiria arauga atiriri merwo matige uhoro wa kindu gitagwo masturbation yes watching pornography iyo ni nguriganirwo ni nguriganirwo ni horo wayo nayo ni tumaga sperms cikorwo ci very weak na ni affectaga sperms tondu riria wageka masturbation ni mikiheria ya regera ri na ndirakwirire hingo ingi haha ati sperms cireji produce riria wi hari ukirima na riria urarima sperms ngo ciagio ni produce na riu angikorwo no wathukirie nerves ugithukia tumikiha turia ri cigwe produce atia na angikorwo ni wikite masturbation for long ni ugukora sperms cigituika weak yes koguo hau ni yes ukoraga nginya muthuri wina family agikwira ni aremirwo ni gutiga uhoro ucio agakwira ni ndirenda uthondeke tondu nginya hinya wakwa withi no riu ukamuria ati ona ndaguthondekana no ureka uguo ri nguguteithia naki so no nginya wambe witikire na utigane na uhoro uria utanamba guthondekwo tondu na wathondekwo ni ukwagira no ugucoka zero riria wacokerera masturbation watu wa menstrual cycle ya 21 days utwirire ni guthondekwo kana wikaga atia nigetha uka balance hormones ciao kana megwika atia riu acio ni guka moka ri tugathima na tukamenya tugakitara nake agakwira sako yake yukaga atia tondu niwe ukiyui onokorwo ni 21 days kana ni 35 days nitucokaga riu tukarora niki kiratuma period
yo yuke ogwo tondu yagirirwo guka no 28 days Right. riu tugacoka tugakuhe dawa nigetha ika balance okorwo ni hormones ina thina o wothe na njuga mutumia hormones kadhaa koguo ni wega ukarorwo ni hormone iriku iyo iratuma kugie na thina uyu no nigetha ugatuika wa guteithika na period igoka wega ovulation ige form na ukahota gutarwo na kahii hari urenda kana kairitu Kwanza hau no atuteithia muno ndiye kana ni mayo gugikunda tondu guku no mai makiriko ngene maku ndirona mathaa maitu mathiite guthie kiuria hihi kia mwisho kiria ngienda gukorwo ngienda kuria mutumia agagira mwana tondu aya magire secondary fertility ri mathiete gukorwo mena makiingira handu hetagwo menopause atigagira hakugia mwana miaka igana na mundu amenyaga atia ni igira menopause. Okay, thiko ici re menopause ni rakinya very early ni urakora nginya mundu wa 30 something agikinya menopause ni undu nginya wa mirire na tene tuoi menopause ikinyaga from 50 years and above, around hapo 50 something 51 hapo hadi 55 no thiko ici ni urakora nginya mundu wa miaka 30 40 ni akinyiri menopause na toria ngugite haria mbere riria kairitu kambia gukura gaproduce matumbi 300 300 guthii 500 na riria wakinya age ya 30 matumbi maya maikurukaga nginya 72,000 kuma 100,000 riu o uria urathii ugikuraga o uria urathii ugiikagia miaka noguo matumbi maya marathi makinyihaga riu koguo no wagirirwo ukarorwo nigetha riri ugikinya haria ha utanakinya menopause ri ugagithondekwo ukakigia kana tondu uria urakura noguo matumbi marathi magithiraga na marathira ni gukorwo o uria ura receive kahinda gaku ka mweri njugire o kahinda ka mweri he itumbi rikuaga angikorwo ndunanyita nda kana angikorwo ndurari ringi ni urahuthira family planning ni matumbi mau nimo mathia magidropaga. Is there a way ta ndagitari mungihota kumenya mundu kani akinyite menopause ka ndari na matumbi hihi mundu uretha mwana na miaka ta 40 kana 50 no hari githimi gia kumenya ni akinyire menopause ndangigia mwana ni tuthimaga tukarora kana ena matumbi ma kuigana na kana hormones ciake cie sawa tondu riria mutumia arakinyi menopause hormones ciake ni thiaga igakoma cia mwena ucio muthuri ni akinyaga menopause asa acio nginya na ite tu ni gukora mundu agitwo ndadini agitwara kana chekechea ni kurekereria twarekereria ndagitari kuri kindu uraigwa totigitie na hihi ukirekereria no umere uria mangikuona right yes uria ngwenda kumera ni atiriri ati riria waigwa wina gathina thiini wa mwiri waku wiende otoria njuraga ndimeraga wiende etha thiu wikwo kiria ona nduga he hemogram ugathimwo mwiri waku wothe ugaikara wi mutheru ugaikara wi mwega ukimenyaga ndire na gathina handu nigetha ona hangikorwo hena gathina karokaga ni ukuhota gukahita mbere gatana kinya haria kagirire riu na njoke ndimere atiriri gwakwa ndina mandagitari moi wira kabisa matikaigwe mena thina ona maga kungora tondu ndingikihota guthie kuu guothe ni meguthondekwo uria kwagirire na matuike a kuhona koguo mutikaigwe mwina thina acio ni andu maramenya uria mareka na mutikaigwe mutaiganeire riria ndakorwo ringi ndirahota gugukinyira na ngimwira kuria ngoragwo guku mucii wa Nairobi haha OTC nyumba itagwo Simari haria ngari ni cia Murang'a Shuttle first floor murango na bemwe na kuu hinguraga hingo ciothe Jumatatu nginya Kiumia na Kiumia hinguraga kuma thaa 4 ndauma kanitha nginya thaa 10 cia hwaini no thiko ici ingi hingaga thaa 11:30 right kuria kungi nakuo thiaga ni ndauga ni ta rucio ndinyanyukie na ningakorwo kuria mwena wa Naivasha na aikari a Naikuru na ndi maceragira muthenya wa Friday na kuonya hururu ngacera muthenya wa Saturday na kuria kungi tukoragwo ni ta mwena wa Kiruguya na Thika na Nyeri nituthiaga mahe namba ya thimu nigetha maririkane kuria ni kuona na nyuki maroria ni na nyuki ho gathie rucio nigetha mahote kumenya ni ha right na nyuki ni nyumba itagwo Jambo House no ndingihota kugweta nyumba icio ciothe namba yakwa ni 0705 550 561 0705 550 561
Thank you, Doctor. Umuthi na ndugeithania tondu mathaa ni mathiite muno. Kugeithia mamu wanyu na geithike nyina wao. Nyina maine haria daraca-ini. Uria mihango. Niwe wa bata muthuri ndaugire ni gwetha kidogo. Samuel Maina na Rose Kim, very educative program. God bless you. Andu aingi muno marerorera. God bless you na thank you muno ni ndu wa kwenda tafarira itu. Nginyagia kiumia giukite, may the Lord bless you. May the Lord bless you. Ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ our Lord and King. Bye bye. Bye.